na mũndũ ũmwe mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ ona kĩrĩa gĩtũmĩte twage gũkorwo twĩ njera rĩ nĩ tha cia Ngai nĩguo tondũ njera rĩ ĩ hakuhĩ mũno arĩa maikara nyũmba ina kĩoro nĩ moĩ atĩ njera ĩ hakuhĩ mũno nawe gũkĩra ũraihu wa kuma gwaku Table Room gũthi kĩoro. Yes, tondũ any plan can manifest, any plan can succeed. Niĩ maũndũ marĩa ndanona nĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩguo maingĩ nginya gũkorwo nyũmba atia imagine and God revealed to me gũkũ ndĩ ũrĩa kũoparĩtaga nĩguo na mũthĩ ũcio nĩ arĩ mũthii mũno kũgera majuju na majini mau na ngĩrĩa tondũ nĩ ma-energizagwo anyway. Okay. You take this, you come with another one. Okay. Na niĩ ndirĩ nyũkwa atĩkĩ nĩgũgire ndirikanaga ciugo icio anĩrĩire rũcinĩ na nĩ karũcinĩ gaka kega andũ makorwo nĩ manja cai na niĩ wera ndirĩ nyũkwa ngĩmwĩra karĩ mũthee akĩnguthũkĩra akĩhũra rũhĩ ngĩgwa kumbe nĩ ũkĩta na mũrũ akĩnjũkĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ makũria ndiĩ ndona mbara ta ĩyo ndahairwo na rika rĩa hũnaga. Nĩ ndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega niĩ ndĩ mwega mũno na nĩ ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ngakwĩra atĩ nĩ ngwendete mũno mũrata wakwa tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũ-subscribe platform-inĩ ĩno itũ na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire we ũta-subscribe-ĩte nĩ ngwĩhoyaga ngakwĩrwo subscribe nĩgetha tũgatwaranaga oro wega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre atĩ nĩ ndĩrakwenderia broti cia Nanyuki kuma gwa Tayari Lands and Housing na nĩ tũthiĩte o wega by the way. Ĩno nĩ Nanyuki phase 2 block 2 na andũ nĩ maragũra mũno Nanyuki andũ nĩ makwendete na andũ nĩ mendete mũno itũra rĩrĩ tondũ Nanyuki ta taũni nĩ ra expand ĩtuĩke city nyingĩ kwĩna opportunities nyingĩ mũno na kũu thirikari ĩna interest mũno na Nanyuki ũguo andũ arĩa maramenya wega wa Nanyuki nĩ maragũra mũno broti na kũu. Ũndũ ũngĩ broti Nanyuki nĩ ciagire goro na cikiongerereka mũno ũguo rĩrĩa maiguĩte opportunity ta ĩno marona broti marenderio ciringi 100 rĩa kĩndũ magagĩkena mũno nĩ ũndũ ũcio na makagũra. Ũguo ndagũtangathĩra mũrata wakwa ndũkarie marĩgu we wĩ diaspora ngwĩre ũndũ ũmwe angĩkorwo rĩu nĩ ũrenda kũ-invest by the way make sure nĩ wegĩra na gabroti kamwe tu onakorwo ti twĩrĩ just one Nanyuki na ndũkerira nĩ ũgakena mũno nĩ ũndũ wa gabroti kau. Broti iria ndĩ nacio nĩ cia 50 by 100 na nĩ ĩrĩa njihũru wega na ndĩrakwenderia ciringi 180 wagũra cash wagũra na installment nĩ ciringi 210 na mbeca icio ndakũgwetera na including title deed. Wĩ diaspora ndũkaigue wĩna thĩna nĩ tũtirihanaga oro wega wahũra wobici gwa Tayari Lands and Housing tondũ broti ici ndĩraciendia courtesy of Tayari Lands and Housing. Nĩ mwaragia na mũthuri wĩtagwo Kamori agũtarĩria wega agakwĩra agagũtũmĩra map ũgacagũra wenda kũrĩha agagũtũmĩra pay bill ũkarĩha agagũtũmĩra marĩthiti agagũtũmĩra agreement mũgacaini wega ũgacokia then title yauma ũgatũmĩrwo. Ta rĩu ũmũthĩ he title ndatũma he title ciatũmwo tini ndatũma no he title ciatũmwo ndiratũmĩirwo information kana address cia gũtũma na nĩ citũmirwo. Ũguo wĩ diaspora ndũrĩ na kĩremithia oro gĩothe gĩa kuga ndũngĩhota kwĩgira na broti na kũndũ kũu nĩ kũndũ kwega mũno makĩria mũrata wakwa na ndingĩkũhĩngĩca. Hũra namba ĩno ya Tayari 0715999909 kana ona no ũhũrĩre na 0724333313 tũthiĩ tũtwaranĩte oro ũguo. Na mũthenya ũmũthĩ ndĩna ndungata ya Ngai ya njerera nĩ ranjereire na tũrakĩgĩa na gĩikaro haha na twakĩgĩa na gĩikaro tũrakĩaria maũndũ maingĩ ũhoro wĩgiĩ altars iria cihũthĩkaga thĩinĩ cia nduma kana powers of darkness na tũrakĩigua nginya atĩ ũrĩa andũ mahothaga andũ topic ĩrarĩ nditũ mũno na ndĩragĩkorwo ngĩhũrĩrwo nginya thimũ nĩ andũ mũno no nake nĩ njũĩ nĩ ahũrirwo nĩ andũ na nĩ ndungata ya Ngai na ngwĩciria nĩ Ngai ũmwe arahũrĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩguo agĩkorwo akĩeducate andũ tondũ ta rĩu he ũndũ ũramakirie mũno ngaigua atĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo mission-inĩ ya gũkoma na andũ. Pastor CMG yes sir. Ti mũndũ akoma nawe njata yaku akoya yani agathiĩ tondũ rĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩguo kĩndũ gĩtagwo maandĩko maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mahikania na makomania matuĩkaga ũmwe nĩguo na no ĩgũtuĩka ũmwe nĩ kuga atĩ when you sleep with someone ũingĩraga thĩinĩ wa covenant nĩguo na thĩinĩ wa covenant ĩyo rĩ ĩgũtuaga ũmwe na mũndũ ũcio nĩguo. Ũguo nĩ kuga
ũngĩthiĩ ũkome na mũtumia mũrogi you go with a part ya mũtumia ũcio wakoma na mũtumia ũngĩ wĩna roho wa ũragani nĩguo ũgathiĩ na part ya wakoma na ũngĩ mũtunyani ũgũthiĩ na part ya mũndũ ũcio mũtunyani nĩguo nĩkĩo ũrakora kwĩna andũ angĩ very confused in life nĩguo na acio mahetwo mission icio they are divided tondũ kwĩna angĩ nao me mission inĩ ya gũkoma na arũme nyambe ngeithanie njoka na thiĩ na mbere thiĩte ngeithania kwanza rĩu ya gũkoma na arũme rĩ hende tũrahunjĩirie atĩ he maraci mara ni tũthiĩ mwĩrore nĩ ndakũgeithia mũno niĩ njĩtagwo Pastor Macharia kana CMG na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani. I thank God to be here na ndĩmwendete tondũ you are the reason of my calling na mũtarĩ kuo Ngai ndangĩnjĩta nĩguo. I thank God to be here rĩu Simon rĩ nĩguo he ũndũ ũmwe nĩgetha rĩu nyingĩre ga topic inĩ it's like a sub topic tũgĩthiĩ harĩa tũrathiĩ nĩguo ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndĩraririe handũ rauga it is not for another sacrifice for a sacrifice mũndũ ũrutĩirwo magongona na mũtũrĩre wake ũtũraga ũthĩ wagagaga mũndũ wĩna kĩgongona kĩaragia mũgarũ nake ndakanathereme tondũ tũraririe ũhoro ũcio mũno na tũgũthiĩ na mbere na kwaria mũndũ ũngĩigua we ndangĩhota kũruta igongona ndakũrũgamia kĩgongona kĩngĩ nĩoke burire tũhetwo burire tũheanaga burire nĩoke ndĩmũhoere burire but no nginya amenye that it is not for another blood for blood sacrifice for sacrifice nĩguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũa na kĩgongona ũtarĩithĩte kĩgongona kĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Elijah ekĩrĩma-inĩ rĩrĩa erire anabii a Baali tũgĩe na wĩiguithanio atĩ inyuĩ mwĩtane igũrũ kana mwĩtane kwĩ ngai yanyu ya Baali na ngai yanyu ya Ashera mwaki ũyũ twetana ũrĩa gwakia ngai ĩrĩ gũcokia na mwaki akie kĩgongona nĩguo nĩo tũrĩtungatagĩra andũ acio makĩambararia kĩgongona kĩao na magĩkĩigĩrĩra indo ciao cia magongona nĩguo magĩtana mũno no gũtiokirwo nĩguo maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Elijah hĩndĩ yakinyia ihinda rĩake hwaĩ-inĩ biũ rĩ akĩmomora kĩgongona kĩu akĩambararia kĩngĩ nĩguo agĩka atĩa akĩmomora akĩambararia kĩngĩ tondũ Ngai ndangĩokire he kĩu aca kĩu kĩa Baali kĩraria Ngai ndangĩũka hau no nginya ũmomore wambararie kĩngĩ rĩu mũndũ ũkũigua ndekũyambararia kĩgongona mũtũrĩre-inĩ wake rĩ ndagatinde akiuga Pastor Macharia nĩ mũtunyani nĩguo aca ona mbia iria ningĩ kana indo iria cingĩrehwo cia mũndũ akĩambararia kĩgongona rĩ tondũ nĩ indo nyamũre rĩ na cioka kũruta wĩra wa Ngai rĩ maita maingĩ ahunjia arĩa ogĩtani cicokagio kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ti mbeca cia gũthiĩ kũrĩa nyama kana kũgũra maragita ma kũrĩma aca icokaga wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha ndahunjia na speaker ĩrĩa ndĩragũrire na mbeca cia kĩgongona kĩrĩa we ũrambararirie wĩ Saudi kana wĩ Afghanistan kana wĩ America kana wĩ Europe hĩndĩ ĩrĩa ndahunjia na speaker mũndũ eka atĩ ahonoka nĩguo you shine mũtũrĩre waku kĩu nĩ kĩgongona gĩaku kĩahonokia ngoro ĩyo nĩguo he andũ anjũria blood for blood nĩ thakame ngũitanie you may not you may not but tenere kwari it's blood for blood thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ ngiuga blood for blood ngwenda kũrehe the point in altar for another ningĩ thakame ya Jesu nĩ yagĩtĩkire rĩu we believe in that blood na ĩtũhonokagia na kuo gũkũrwo nĩ process gũkũrwo nĩ kũrũa na magongona maya wĩ mũhonoku no na wĩ mũhonoku na wĩ wa kanitha. The Bible says mutumia ũmwe atũrĩte athiaga kĩgongona-inĩ no mũthenya ũmwe akĩingĩra agĩkora mwathani Jesu mutumia ũcio for 18 years atũrĩte inamĩrĩirio nĩ ndaimono ahana gacũcũ gakũrũ mũno rĩrĩa Jesu amuonire akĩmwĩra kuma ũmũthĩ nĩ wohorwo mũndũ ũcio nĩ etĩkĩtie Ngai mũno na nĩkĩo athiaga kĩgongona-inĩ no ndarĩ muohore mutumia ũcio maandĩko maugaga agĩkungũka ndaimono ciauma agĩkungũka nĩguo no wanyita nĩguo rĩu kũrĩ andũ makĩhetwo assignment yo nao na megũkũ varana nĩ ngwenda kuona andũ aitũ I have a life testimony ngwĩra andũ haha nĩngwenda kuona andũ aitũ especially anake kwĩna andũ me out nĩgetha njata cia waicaine na makinye kũrĩa mathiaga meja magĩtrain kana makĩ-influence anake gũtuĩka gays na atumia matuĩke lesbians what na rĩu rĩ it is very easy na ndĩrerire andũ aya tũkũmahithũrĩria maũndũ maya nĩgetha mũndũ ebange haha nĩ harĩa ha wĩhũge maraci mau ndĩrakwĩraga rĩ marathondekerwo o kũrĩa na ciĩga cia andũ
Maraci. Tondu it's rituals na nĩ magongona mararutwo. Rĩu no amenya andũ arĩa mekaga atĩa. When they makiruta magongona rĩ, ĩkoragwo i composition component nyingĩ irathondekwo ikiaragĩrio. Okay. Ikirutagĩrwo magongona nĩgetha ikue that power. Na gũtirĩ hĩndĩ hinya wa ngoma ũngĩkuo hatarĩ indo ithahu citukanĩtio. Okay. Na indo njũru itukanĩtio. Nĩ wanyita. Kwĩna andũ they are out there na andũ angĩ na magakorwo magĩbuatwo nĩ andũ a media. Na nĩkĩo ngwĩraga ngĩaria ũhoro nĩ njĩkĩte research nene mũno. Na magakorwo magĩbuatwo nĩ andũ a media na makamenyeka ũrĩa mareka. Mena maraci mau mahetwo. Manongorio na magũthondekwo. Magathi makaheana ke nginya anake a cukuru. Waheo we haka maraci mau. Na maguta ma njuĩrĩ ũkerwo hake handũ hothe he njuĩrĩ mũndũ witũ. Na wĩ mũndũrũme. Feminine ĩkanjia kwambata. No anyita ukaigua ru ndurabatara ũngĩkorwo nĩ mwanake na ararĩ na mũirĩtu mararĩ relationship ndaramũbatara rĩu arenda mũndũrũme mwenzake rĩu jana iria yũka kũkũ approach rĩ already nĩ ingĩrire box no nĩ maraci marĩkũ marahũthĩra maguta makũhaka njuĩrĩ maguta maraci na makahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia magego. Nginya ndawa cia magego. I want these people. Mũndũ nĩ atigaye kuoya gift atoe yumĩte kũ. Nĩguo. We had an issue gwitũ kanitha nĩ tondũ wa kairĩtu twekaga deliverance na kairĩtu aka nĩ kairĩtu kega ga cukuru no ko nĩ mũratawe wokire na keki agĩkahe mũirĩtu ũcio araumaga nyũmba wathiĩ gũkomwo akauma nyũmba agathiĩ na nĩ ũtukũ na arathiĩ spiritually akainikanĩte through that cake yarĩire yathondekire anota ĩtangĩkontrolĩka thĩinĩ wa mwana ũcio rĩu mwana agĩtuĩka confused arauma nyũmba mwana agaikaraga wiki ndarĩ arĩa tondũ he kũndũ athiaga tondũ nĩ atarĩirie wega mũno atĩ he kũndũ onaga kĩroto-inĩ athiĩ agacemania na mũthuri wĩna nderu nene wĩna nguo njirũ ũcio nĩwe mũheaga nyama cia andũ na thakame akarĩa rĩu harĩa ũkagĩrĩra rĩ rĩrĩa marĩtigana rĩ na akahe instruction icio ũrĩa gũka gwĩka harĩa marĩtiganĩra rĩ nĩ mũirĩtu mũnini wa cukuru okĩra nĩ mũhũnu ũgakora mwana araikara wiki na ti fasting ndarĩaga na health yake ĩ sawa because these things are real. Niĩ nĩ njĩkĩte story ya kairĩtu kena gũkũ Nyahururu kairĩtu kau Simon witũ onako no irio karĩire cia kũreherwo kareheirwo keki cukuru gakĩrĩa mũirĩtu agĩtuĩka yani agĩtuĩka nĩrurĩ mũndũ cukuru kũragĩa riot na nĩwe no we nĩ mũndũ ũrĩa innocent ũtetagĩrwo biũ nginya nĩ arimũ gũkagĩa riot cukuru ĩgacinwo aikarĩte kando eroreire na we ndagatarwo no nĩ ũrehire confusion arehe mbara ahũrithania andũ a riko arĩa mararugĩra ciana na ciana cianjikuga irio kĩ na nĩ roho cukuru ĩkĩhĩa gĩthira cukuru ĩkĩhĩa gĩthira and other things nginya kũraga andũ bara na accident nĩguo na maũndũ mau marekĩka mũhuro ũyũ waraga riũa nĩguo and these people matwĩroragĩra nĩ makoragwo andũ aingĩ nĩ very ignorant. I go to church, raise my hands and pray then go home. Ũgũthiĩ hoe no thiĩ mũciĩ o ta mũtumia ũcio ndakwĩra athiaga akahoya na agathiĩ mũciĩ no kwĩna ndaimono ciakĩte kĩgongona citangĩtigana nake nĩguo no wanyita. I want to say something mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ beware of the evil operations under the sun. Tondũ kuga ndũĩ rĩ ti kuga nĩ ũkũrũgamia mahinya marĩa marutaga wĩra marute nĩguo o gũikara ndũĩ no wĩra no ũrarutwo nĩguo and you will be a victim eventually nĩ tondũ wa kwaga kũmenya to maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ maandĩko ma Ngai maugaga atĩ andũ akwa mathiraga nĩguo in fact hau andũ maugaga moraga rĩ nĩ kũhũthia mahũthagia maugaga andũ akwa mathiraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo kĩrĩa kĩratũma andũ maninwo rĩ because perishing ti kũra my people perish for lack of knowledge perishing nĩ gũthira nĩguo mathiraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. I am here nĩ tũkũhe andũ ũmenyo wa gwĩtĩkia nĩguo Jesũ akũraga arĩa meyendeire nĩguo in fact Ngai ndarĩ arũnda mũndũ tiga Saũlũ aya angĩ meragwo nũngio mũrango-inĩ ngĩringaringa waigua mũgambo rĩ hingũra ndangĩtua mũrango wa ngoro yaku ai hapana ona ni noguo ngwĩka nĩguo na mũndũ ũkũigua piũ nĩ aigua nĩ ndaria Ngai ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ na nĩ ngũcokera the holder of the anointing
the holder of the revelation no kona anointing. Okay. Ndika horo cio nirawikerire ngoro Muno. reke njari horo wa riri wa evil operations under the sun. Evil operations under the sun. Under the sun. Niguo. Jesu ni amenyire maundu maya. Na riria Jesu aragia ri augire atiriri arora ciana cia tumia akihoya thiini wa John 17 niguo amarora amenya manie ni guthie ndirathi kwi baba kuria kwega uria tuinaga gwitu kwega ni matuini ni guthie ndirathi no aya ni njui ndamatigaku ni njui no wathanaga guku ndamatiga na to ndithie nao ri akira Ngai atiriri awa ndaguthaitha ndinahoya urute andu aya guku no maikaragie niguo to turabatara guikario brother niguo nona kuma rira ukirire a lot of things has happened against you. Rĩrĩa uma toro roho-inĩ kwĩna mbara nene Ngai ararũa mũno nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku na nĩ tondũ wa destiny yaku. Ũhoro wa kũrũa na magongona tondũ maroho marenda ũfail ũthire tondũ ngoma endaga gũtuĩka winner. The devil is out atuĩke winner nĩguo tondũ gũkũ nĩwe wathanaga atuĩke winner. Kũrĩa tũrĩ nĩ mbara-inĩ Ngai agũitagĩrĩria maguta utuike muthamaki niguo na guitiriria maguta brother utuike muthamaki agacoka kuri rathi guthamaka ri kwina kihi kinene muno gitagwo Goliathu gitingireka we woe giti kihi kinene muno kia miaka mingi muno na kina mururumo kiraria na mugambo munene gugathingitha niguo maandiko moga kiana ciana ithathatu kihi kiu kiari na eni itiare kirua kiri maandiko ga mufristi utari muru uyu ni taki maguta nimo maragia no the stature niguo ya kimundu kiu ni nene muno. You must fight those battles niguo Ngai araguitiriria maguta no ena guku rũru-inĩ kwina nduva kwina miruthi no menya ti maundu mothe mandikitwo maria mahandikire uria cie mundu cia kirwa na nduva na kirwa na miruthi ri boy iria ciendaga kuria tuhuri twaciarwo ngui cia githaka iria twethaga jako ndakwira cigana oragite githaka na nyoka iho irumaga mburi python iria cia kumeria na ingĩ irumaga mburi ikarwara niguo uria cie ni wira muigana atia Daudi arutite githaka ni munene no ni muitiririe maguta niguo uitagiririo maguta but still in the arena of battles. Jesu amenya oguo ri akiuga atiriri kethome ni tondu wa witikio witu twitikagia muhunjia ni muhunjia wa Ngai athoma maandiko Jesu arora oguo ri akiuga atiriri thiini wa Mathayo nyambe thome Mathayo niguo Mathayo guthoma Mathayo 26 muhari wa 44 niguo Mathayo 26 muhari wa 44 uigua uria mwathani Jesu riria mathire Gethsemane kuhoya niguo arutwo mare mone kuhoya uria merire tondu gwi kindu ki mbere itu ithuothe ni kuri uru mbere itu ithuothe niguo and without knowing turithia tukigwaga irima-ini riu niguo kethome Mathayo 26 verse 41 akauga atiriri haha akauga atiriri wihugei na ni ndera andu tuhinda ria kwihuga wihugei niguo na muhoyage mutigakinye magerio-ini tithero ngoro ni enda no mwiri nduri na hinya niguo mwihugei na muhoyage mutigakinye magerio-ini na wanyita na kongerera kauga atiriri tithero ngoro ni renda no mwiri nduri na hinya andu othe maratwirorera ngoro ciao ni irenda gukurwo andu aya ni marenda kuhoya na kwihuga ri nikuga pray and watch urahoya no ni urarora ni wanyita uguo ni uratuiria maundu ndirahoya ngituiragia muturire wakwa ri urahata niki ndirahoya ngituiragia muturire wakwa ri ndiraga gutherema niki ndirahoya ngituiragia atiriri ministry yakwa ri iraga gutherema niki ndirahoya ngituiragia atiriri niki gwitu ithuothe gutiri mundu gutwikaga kindu ni wanyita nikio Jesu aramera pray and watch na mwihuge mutigakinye magerio-ini tondu mundu wothe ni candidate ya gukinya magerio-ini not unless ni urahoya ukihugaga niguo uguo ni hari kindu gitwetereire ithuothe na mwathani akiaria uhoro uyu nginya kirikaniro kiuga kiugaga atiriri ati thiini wa thaburi yugaga atiriri yaragia uhoro wa kindu gitagwo mutego the gikerenge the snare of the faller niguo gikerenge kia mutegi ati tutigakinye gikerenge-ini kia mutegi brother ngikinya gikerenge-ini kia mutegi giteguke na ni andu ingi gitegukeire muturire ni uhitanaga muno muturire ni uhitanaga riu ri
we must pray and watch niguo nigetha tutikagwe magerio-ini mundu gwitwo na iyo niyo scripture ĩrĩa ngũthoma rĩu nyanjĩrĩrie gũtarĩria na njĩra nene tondũ ndĩrenda kũiga nyendaga kwamba kũiga foundation nigetha ũhoro ũrĩa ngũheana rĩ ũkonekaga ũrauma naku niguo kiugo kĩrĩa ngũthoma na ndĩreciria nĩkĩo ngũthoma thĩinĩ wa Esteri ngũthoma Esteri thome Esteri 5 muhari wa 14 niguo Esteri 5 muhari wa 14 ũrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwĩhokeku mũno wetagwo Moridekai nĩ wocimani kĩhingo-inĩ gĩa gũthiĩ kwa mũthamaki ndarĩ ũru na mũndũ Mũyahudi ũyũ no nĩ harĩ njamba ĩmuonaga ĩkaigua ta ĩgũkua niguo brother harĩ andũ matuonaga makaigua ta mangĩita he mũndũ ũranyona haha akoria atĩrĩrĩ ũthiũrũrũkire thĩ ng'ima wona no CMG ũngĩrehe hau ũthiũrũrũkĩte kũrĩ andũ othe arĩa mahunjagia ũkona nĩ CMG ũngĩhota ũkamũrehe hau mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ angĩnjũria no nĩ tondũ nĩ anyonaga nĩ ndĩrathiĩ live kĩrĩa gĩtũmaga andũ moragane na andũ manini arĩa angĩ mũndũ aninaga ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ wa njata yake mũndũ aninaga ũrĩa ũngĩ nĩ tondũ destiny yake nĩ manifest na nĩ nene rĩngĩ gũkĩra yake na kĩu no kĩo tu gĩatũmire Kaini orage mũrũ wa nyina nĩguo na wanyita mbara ĩrĩa tuonaga nene rĩ nĩ njata yaku nĩ cainire gũkĩra yakwa no nĩ kwaga revelation tondũ maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Korintho atĩ njata cia igũrũ itiganaga na riri na nĩ kũrĩ riri wa njata na nĩ kũrĩ riri wa mweri na nĩ kũrĩ riri wa riũa ũguo ithuothe tũtiganaga na riri no rĩu andũ matirenda marenda wagĩa riri gũkĩra ũyũ mũndũ wa gũthiĩra kwago agagwethera mĩtĩ ũngĩ agũthiĩra gũcarĩria majini na no tũkwaria ũhoro wa majini mau na njĩra nene mũno ũmũthĩ tondũ no nginya tũtindĩke ũhoro nginya andũ ma understand rĩu mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ ndarĩ ũru na mũndũ no Hamani nĩ aramuona nekũrĩa kwa mũthamaki na nĩ mũtĩe mũno nĩ mũthamaki amuona aigua ategũkua nginya inũka akaremwo nĩ kwaria na akaremwo nĩ kũrĩa kuona tu mũndũ wa Ngai wetagwo Moridekai nĩ akĩheirwo mawaitha tiga wĩigue ũrĩa erirwo nĩ mũka erirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Zereshu mũtumia wake ona arata ake othe magĩkĩmwĩra atĩrĩ thondekithia mũtĩ wa mĩkono 50 kũraiha na igũrũ na rũcinĩ ũroke kwaria na mũthamaki ũhoro wa atĩ Moridekai acurio mũtĩ-inĩ ũcio igũrũ thutha wa ũguo ũgagĩcoka ũthiĩ iruga-inĩ mwena mũthamaki ũcanjamũkĩte naguo ũndũ ũcio ũgĩkenia Hamani nake agĩthondekithia mũtĩ ũcio Naigua jana ĩno rĩ nĩ regire gũcanjamũka na kwa gũcanjamũka kwayo rĩ nĩ tondũ wa wocimani na jana ĩno rĩ nĩyo mũthamaki Ahasuerusu ehokete guoko kwayo mũno nĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ no thĩna wake nĩ kuona mũndũ ũrĩa Mũyahudi ndaramwenda ndarenda mũndũ ũrĩa tondũ ena Ngai tondũ rĩrĩ twathondekithia Ngai itũ nĩ ararega kũmĩinamĩrĩra. There are people who are suffering today nĩ tondũ nĩ maregire kũinamĩrĩra Ngai cia kwao nĩ tondũ nĩ maregire gwĩka ũrĩa aciari ao mendaga meke tondũ aciari ao nĩ magongona mambararĩtie kwao na ciana ciao no nginya igerio hau nĩgetha maigue maiganĩra no nĩ kũrĩ andũ magĩrĩ na revelation makĩũra tondũ ndũngĩtigĩrwo kĩrumi-inĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai ndũngĩtigĩrwo kĩrumi-inĩ tondũ wa gũthiĩ kanitha mũna aca ona kĩrĩa gĩtũmaga mbara nenehe ya atĩ ũiguaga aciari marauga atĩ gwakwa gũtingĩthomwo kanitha ũyũ no gũthomirwo kanitha ũrĩa mũndũ wothe wa mũthimo wakwa no nginya athi kanitha mũna ndũngĩtigĩrwo kĩrumi-inĩ maũndũ mau no rĩu kĩrĩa gĩtũmaga meke ũguo nĩ tondũ mũciari ũcio thĩinĩ wa ndini ĩyo augaga no nginya gũthomwo we na kĩgongona gĩake na mahinya make nĩ matuĩkaga accommodated na matingi expose na nĩ ho arenda ciana nacio ciĩke atĩa igerage rĩu jana ĩno rĩ ĩgwĩtwo Hamani rĩ nĩ aheo hinya nĩ mũka atĩ thiĩ ũthondekithie mũtĩ wa mĩkono 50 ũrage mũndũ gwĩtwo Moridekai na Moridekai rĩ hatirĩ rekondi ya ũru ĩkĩte ona ũmwe. In fact Moridekai rekondi ĩrĩa yarĩ ho mabuku-inĩ makĩririkana nĩ wega mũtheri ekĩte tondũ nĩ kũmenya amenyete mũthamaki nĩ ekũragwo akiuga atĩrĩ mũndũ wa Ngai nĩngwenda ũmenye ũndũ ũmwe mũthenya wa ũmũthĩ we have a lot of evil plans iraplanwo nĩ andũ against us ũgĩũkĩra rũcinĩ mĩtego nĩ mĩbange na njĩra nĩ thondeke na mũndũ ũmwe mũhunjia akiuga atĩrĩrĩ ona kĩrĩa gĩtũmire twage gũkorwo twĩ njera rĩ nĩ tha cia Ngai tondũ njera rĩ ĩ hakuhĩ mũno arĩa maikara nyũmba ina kĩoro nĩ mũhoi atĩ njera ĩ hakuhĩ mũno nawe gũkĩra ũraihu wa kuma gwaku Teborumu gũthi kĩoro
Yes. Tondu any plan can manifest. Any plan can succeed. What? Any plan can succeed. Kaya ndoigana manyariritwo magatwarwo kwago na makahitithanio meciria na makarutirwo magongona moru muno mandai muno nigetha matigatuike kindu kiu maronekane maratuika. Saimo kwi mundu uigua ategukua ni undu wa channel ino yaku. Niguo. Ekaga mathabu riria rianjiriirie. Agacoka agagwita agakurora miaka. Akekira miaka yaku. Agekira uhoti uria Ngai akuhete. Akaigua no. Niguo. This guy does not deserve to live. Mundu ucio mungitigwo nake tu nduma-ini. Simon ni uguo. Ukorwo tu nduramuona na wi nduma-ini ka na akorwo hau. Kahiu ka ngoro ka. Tugakorwo twiragwo Simon arakorirwo. And far be it from you in Jesus name. Amen. Nĩ tondu wa rĩrĩ, nĩ tondu kwĩna andũ mena ngoro ya kũnina arĩa angĩ. Nĩguo. Kengwĩre mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna operations nyingĩ mũno. Nĩguo. Irathiĩ na mbere. Na rĩrĩa operations icio irathiĩ na mbere rĩ, andũ nĩ mara lose focus ya destiny ciao. Ũgabangĩrwo plan na ĩka manifest. Ĩga succeed. Nĩguo. Ũgate plan ya destiny yaku. Nĩguo. Kwĩ mũthuri ũratwĩrorera haha. Mũthuri wa planĩte na akanjĩrĩria ona kũgũra mũgũnda. Nĩguo. Aume broti. Rĩrĩa tu kaũndũ kau kamenyekire nĩ andũ maikaranagia. Thaa ici mũthuri ũcio nginya nyũmba ĩyo aikaraga. Ndangĩ afford. Mbeca nĩ aneanĩte cia broti. Na rĩngĩ arutĩte bengi magĩtahwo. Aikaraga tũnyũmba tũrĩa tũngĩ nĩ see me through hear me at night. Tũnyũmba tũtagwo hear me at night. Ndakwĩra. Nĩ waigua nĩ imbo ũrĩa arauga. No ũyũ ũngĩ nĩ ũraigua. Nĩguo. Nĩ mũraigua na rĩu ona nĩgetha operation ciaku cia hĩndĩ ĩrĩa kĩrĩa ũgekĩra redio igũrũ. Nĩgetha ndũgakĩiguĩke. Tondũ nĩ ka hear me at night. Nĩguo. Atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai. Mũndũ ũcio athĩnĩte na agathĩnio nĩ tondũ wa plan ya planirwo. Na tũplanĩirwo Ngai agatũiguĩra tha harĩa Ngai atũrũgamĩtie atũhe revelation. Nĩ ũru mũno Simon ukaumaga nyũmba wĩna revelation teno ndĩraria. Ukaumaga nyũmba ũgathiĩ ũtekũmenya. Nĩguo. Tondũ gũkũ bara kũiyũrĩte mĩtego mĩingĩ mũno ĩrĩa ũtegeirwo. Nĩ tondũ wa destiny yaku. Nĩguo. Angĩ nĩ maruzire mawĩra. Angĩ nĩ maruzire families. Let me tell you. And this is true. Na Ngai atũteithie mũno. Nĩguo. Ngai atũteithie na ateithie mwĩroreri wothe ũrerorera. Nĩ kũgĩte nginya na katera cia irĩtu akwenda Simon ona ndũrenda ũhoro waku egũcaria thimũ cia mũtumia waku akandĩka akĩmũra wĩre Simon tokaga agakoma na ithuĩ agacoka gwaku. Kai na nĩ mameku acio. Atĩrĩrĩ na etha kanamba agacoka agagate agetha kangĩ agekĩra mũrũme guo ona Sahara ũmũthĩ ndĩmuonire auma na flower shirt agatarĩria ũrĩa gwĩkĩrĩte. Na mauma na mũhiki nyoria makiuma rumu anjĩrĩirie show thaa 8 mauma rumu na maingĩrire thaa 3. Nĩwanyita na rĩngĩ thaa 3 gũthiĩte biacara ũke wanjie show haha thaa 8 no nĩ akuona na ũrĩa gwĩkĩrĩte. Agacoka agate karaini ũreciria we mũtumia waku ũgĩkinya mũciĩ nĩ aona ũrĩa gwĩkĩrĩte rĩ ũgũkora hana atĩa. Kai ũkora hana ngoma ndarenda gũkuona. Nĩ ndangĩkuona. Many families has fallen. Nĩ tondũ wa maũndũ mau. Nĩguo. That's an evil plan. No nginya ũkeraga Ngai kaũndũ ũkiuma. Nĩguo. Tu na rĩrĩa Mwathani amenyire akĩra arutwo na mũhoyaga mũkera Mwathani atĩrĩrĩ gatagatĩ ka the Lord of the prayer of the Lord kana Lord's prayer akĩra arutwo atĩrĩrĩ mugage atĩrĩrĩ na ndũgatũtware magerio-inĩ. Nĩguo. Na ndũgatũtware magerio-inĩ tondũ magerio mekuo daily there is temptations. Nĩguo. Rĩu rĩ magerio ma waraigua mekuo rĩ nĩguo ti ma level ĩmwe. Aca ti ma level ĩmwe. Ona andũ acio iguaga andũ arĩa ivo ti level ĩmwe. Nĩguo. Ona hunjia tũhunjagia tũtirĩ level ĩmwe. Ona igũrũ matu-inĩ araika ti level ĩmwe. Nĩguo. Kũrĩ arĩa metagwo archangels arĩa magĩkoragwo mena hinya mũnene na arĩa makoragwo haha karibu hakuhĩ na hawa. Nĩguo. Kwĩna angĩ nao wĩra wao seraphims cherubims arĩa makoragwo mbere ya Ngai. Acio wĩra wao matingĩtũmwo wĩra wao nĩ kũinamaga mbere ya Ngai makera Ngai wĩ mũtheru. Acio tiagũtũmwo. Nĩ harĩ araika a rank ya Gabriel acio matũmagwo kũrĩ ithuĩ thiĩ wĩre Simon. Tondũ rĩngĩ warĩirio na iroto na cioneki ũkarema mũraika agoka. Nĩguo. Ũcio tũmĩtwo nĩ Ngai nĩ Gabriel
iyo ni level imwe that's another rank niguo kwina oria nake bara yaumira etagwo Michael bara yaumira niwe wiragwo niki na haria ndiraigua mbu go and solve that niguo agoka ruhiu rugia kanaga mwaki niguo that's another rank o uguo iguru kwina rank o uguo guku thi tuki riu no igua niguo o toria kwina rank iguru niguo na nginya thirikari atu na umuthi andu othe no makiganaine andu makiganaine gina rank o toria ona ahunjia tuga mena rank niguo noguo ona kwa ngoma na mahinya maria mahuthagirwo na rank ciamo na toguo tuga atiriri ati kure iguru ni kuri seraphins niguo cherubims twari horo wa archangels twari horo wa kindu gigwitwo araika Gabrieli tuga muraika Michael twatahariria maundu mau atiriri o uguo no uguo gutaririkaga niguo ona kwa ngoma okay no kuri na mahinya na majini mahuthagirwo na ni mari maritwa na mamo na mawira maria marutaga they don't work everywhere ati tondu riu atira ni jini ugeciria ati jini iyo ri ikurutira wira handu hothe hapana okay it is in its own assignment okay o toria kuria iguru ria kwagire bara saitani akienda kugarura hinya na akienda kugarura uthamaki wa Ngai akienda kugarura thirikari niguo uria ti Gabrieli watumirwo ati ndugithi warie na Lucifer horere acha Michael no werirwo go and solve that niguo na nikio muini mwakina agwire atiriri augire ati Ngai agikaga cina hia ri niguo ati cira ni ukanena iguru tondu saitani the Lucifer himself niguo akoria Michael wanyingateire ki tondu Michael atumirwo thia judge the situation inima wira ndurutagwo tanu ndungikora kuria kwa biashara thiine wa docket ya biashara ukore kithure kidiki hasa kithure kidiki docket-ini ciake ni kuria kwina micinga very true kuria andu marahurwo oguo ndungithie ati mundu gwitwo uyu Alice wa home umukorete to ni wa mai umukore kure kurari mu bebe asa wathi kwa bebe ugukora mithika linturi no wa ngirigaca watuika ni mai Alice yetwo niguo the same way uguo no guo nginya majini maria ngoma ahuthagira mathia na mbere majini maya ari maumire ku the book of Revelation niguo chapter 12 and verse 4 guthoma A verse 4 part A mundu ngino ayo kagithome athie agike study athome ciothe you understand more about this irauga atiriri he still drew a third of the stars of heaven and threw them to the earth eyo ni A ati kimucaguthi ni kimucaguthi kana kimutingoe kimutiangai kimutongoe kiayo kiaringire njata gicunje gia gatatu gikiharurukia guku thi niguo the interpretation of that ni araika aria gicunje kiria kiaharurirwo kiria giikurukire na mundu gwitwo the dragon Lucifer himself aikurukire na gicunje gia gatatu kia araika those are demons ituraga operataga guku thi iafritaga miturire ya andu ciagithagia andu thayo ihuranaga na andu with a mission andu aria mehokete Ngai at any view na angi matehokete Ngai matamenyaga imundu ihodera kwa irio rwacio ndirakwa iko didimiete ugu itimenyaga cinyama-ini kana iruwa-ini kwe mundu nake atindikirwo agitindikwa turaga kwa nathii akahenio akerwo rehe kina agacoka ungi agathie kwa rogi akerwo athie na muti uyu wige anga muti uyu ni ukwaria ngaki such things angi magitindikwo magithie na guku tureragwo hindi ingi ati gathuki muru wa mundu urauga ni muru wa mundu uria weritwo ni agoka ni ndiramakire muno akua ndari ati kai muru wa mundu ukagukua ringi irakwirira uri muru wa gathuki kara keragwo gagoka ni andu agwata ndai bauga ati gathuki gagoka na magathia na guku kangi makwa mundu mugo ati ni uramathondekera maundu nake arakorwo ni gikua arakua ndirarigwo na we mwene ona ngithii YouTube-ini arauga ati we niwe muru wa mundu ndirarigwo nake muru wa mundu ni atorio ni rubora rwa giku ona ngerekerwo nake muru wa mundu utethamba magego nake kai guthia atia riu atiriri mathiete kou ni gutindikwo niguo tondu ngoro ya mundu
emerirĩria maria akoragwo namo mundu ucio ni gutindikwo nginya gathi gucaria uteithio hau niguo but help us come tukirihana tukwaria uhoro uria wama niguo now gicunjĩ gĩkĩ gĩa gatatũ gĩtũraga kĩgiaga andũ niguo uhoro uria tuhunjagia ri niguo twaragia uhoro wa gũkua na kũriũka kwa Jesu niguo na tukaria uhoro wa thutha wa mũtũrĩre ũyũ there is life after death niguo na niguo twĩtĩkĩtie na nĩkĩo twĩtagwo Akristiano niguo nĩ kũrĩ andũ angĩ makoragwo mwena ũrĩa metagwo a rũciaro rwa mũndũ gwĩtwo Ismaeli nao nĩ makĩhunjagia ũhoro wao niguo na njĩraga andũ a Ngai atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenyaga ũhoro ũrĩa ũhunjagia ta rĩu Mũithĩramu ekinyia mĩaka 8 nĩ akoragwo athomete Bible mũno mũndũ wa Ngai niguo 8 years na nĩkĩo ũkoraga mangĩthiĩ handũ he Mũkristo bugubugu nĩ mekũmũgarũra nĩ mekũmũthirima nĩ biũ na magũtindĩke biũ tondũ ndũremenya thĩinĩ wa Quran ĩrĩa Ithĩramu rĩthomaga rĩ sura ĩtagwo Al-Jin 72 Al-Jin AL_Jini ĩrĩa jini Al-Jin 72 the whole chapter yarĩtio ũhoro wa majini na nĩ megũthoma nĩ megwetha I have it here ndĩna Quran mũndũ wa Ngai ndĩna Bible version nyingĩ mũno haha thimũ-inĩ yakwa ndĩna Quran ndĩna kĩndũ gĩtagwo Deuterocanonical I seek the truth kũrĩ andũ meciragia nĩ gũtukanĩrwo this Quran ĩno nona ĩno ngĩthiĩ ĩkũhumbũrio ta Bible ona ũngĩmĩ download ĩhumbũragio ta Bible nona venye inafunguka tondũ we nĩwe representative wa andũ aya nona yahingũka rĩ ĩgũgũtwara wethe chapter ũngĩthi Al-Jin 72 sura Al-Jin 72 AL_Jini niguo makoragwo maciandĩkĩte haha 72 ndona chapters ũraigĩte cibangĩte ũguo nguonia gũthoma Korani mũndũ witũ 72 ĩno Al-Jin ndona na nĩ ya Gĩthweri nĩ njega mũno nĩ ũkũhota gũthoma yarĩtio ũhoro wa majini na ĩkerio ũhoro wa jini rĩ ĩraria jini ta ciana cia Ngai no anyita ĩraria ũhoro wa jini ta ciana ati Mama chapter ya mbere sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na lilisema hakika sisi tumeisikia Kurani ya ajabu. Aigua kundi moja la majini uguo nĩ metigĩtie atĩrĩrĩ nginya majini mau rĩ nĩ maiguaga ũhoro ũrĩa mahunjagia now nikio raigua na gũkũ na monjĩtĩkĩria andũ arĩa metagwo team strong tondũ ndikwenda mbara but you must know that the land you are in it is an Islamic land andũ arĩa me Gulf countries niguo kũu nĩ kwa Ithĩramu and they believe in jini niraneka interview mũndũ akauga atĩ akwena nyau yarĩ nene mũno yarĩ kũu yaroragwo ta mũndũ angĩ nĩ ũkũigua kwĩ nyoka ĩroragwo ta mũndũ angĩ nĩ ũkũigua kwĩ rumu matetĩkagĩrio maingĩre to wanafuga majini na to nginya andũ aitũ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ nĩ mararĩithia majini na makamahũthĩra gũterrorize andũ arĩa angĩ tondũ mbara ĩkoragwo either nĩ twendaga mũgũnda ũyũ wanyu inyuĩ mũkue mũthire tũkaũgũra kwĩ mũndũ itũra rĩrĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo kũinamĩrĩrwo nĩ everybody ũguo kũrĩithia jini cia kũoppress andũ aya na kũmendagĩria guoya nĩ wanyita ndiũ kana ũkĩrerwo gwĩ kũndũ mweragwo mũtigathiĩ ũkona nginya gacĩra ga kũingĩra ku kamerire nyeki ona hakĩrĩ he mũciĩ na kũu gwitũ gĩcagi watũraga ũhĩaga exactly tũkerwo kũu nĩ majini macinaga exactly na nĩ maracina nĩkĩ tondũ kũu rĩ mekwao mena legal grounds kana we mwene tuwe warĩithirie majini marĩithirio nĩ mũndũ ũngĩ magĩthi makĩrongorerio we magĩtũmĩrwo we and these things are happening and they are real na mũndũ ũkwenda kũmenya maũndũ maya ona no wega gwĩka study ya okay it is good to read the Bible tondũ kĩrĩa tũbataraga kĩ Bible-inĩ but knowledge is power nĩ wega gũthoma ona demonology it is good to do the study ũkamenya ũrĩa irutaga wĩra na ũrĩa ioparĩtaga rĩu rĩ mũndũ wa Ngai rĩ Jesu akiuga tũtigatwarwo magerio-inĩ niguo na ndakwĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the snare of the fowler maũndũ mau mothe rĩ nĩ ithuĩ makoragwo makũrĩire maitho nĩgetha matũnyarire na nĩgetha matũnine nĩ ndakwĩra andũ arĩa nĩ mahunjagia ũhoro wa majini maũhunjĩtie na nĩ wĩingĩrĩte
na jini ndakwira ni ire rank na iti operate akondo guothe otorera laika merank this is a photocopy of the kingdom niguo na ungithoma Shaitani ni gukobia no ngithoma nginya riri twari horo wa Bethel ri ungithoma ni kuona nginya ibuku ria Amos ni riti horo wa twari horo wa Bethel ni kuri kindu kigitagwo Bethel Aven Bethel is the house of God niguo the house of evil is Bethel Aven ungithie thiini wa Revelation andu mathomete Revelation hihi tani ni gukora hinde turaria the Lamb of God nake Goma ena invitation ya kindu gitagwo the Lamb of the Dragon niguo no anyita tondu Goma ni gukovia akovagia and these powers ni ira operate no igwa jini icio ciguire Korani niguo na igetikia ndakwira na no igwa ni metikitie guo they use them thiini wa biashara they use them niguo guterrorize andu aria angi na jini icio ri uguo ndakwira ri o tora tukuaga ni kuri Muraika Gabrieli ni kuri Muraika Michael niguo uguo ni ire maritwa mundu athie geke study niguo ni kuri majini metagwo arata ndiu kana no igua horo na igua majini maria metagwo arata ri wira wamo kwi mundu uma guku niguo agathie kugura majini ma arata tondu ndakwira ona andu orona magiterrorize andu aria angi niguo magikaga maundu ivo andu aya onao mathia kuringana na level niguo kwi mundu uga ni ndikuraga mundu asa ni ndikuta igongona ria mundu niguo ni ngwenda kuruta indo ciakwa ngure jini ya kungitagira okay na jini ya kundeithia na wanyita nake mundu ungiri kuringana haria riri agirite kamucuthi na guku ikamba oka kaigwo mwariro-ini wa kwendia maembe wanyita ukinake ri tondu nendaga gutuika ciamani wa githomo kanitha agirite gathitu atindagia na mucibini nginya kanitha no magwika atiriri brother Goma ni athira kanitha niguo every Sunday guti kanitha utaingira ya Goma every Saitani let me use the right word Saitani gutiri kanitha utaingira Saitani daimono ciukaga kuu every Sunday nginya gwitu eno ikinyaga tene mbere ya cirika what do you mean do you want to tell me ati kanitha ni gutheru gukira the throne room of God acha ai ti gutheru gukira the throne room of God acha ti gutheru let us speak the truth na andu aria marabatara Saitani arabatara ri kuthera thiini wa operations ri na ku afflict ri magomanaga ku Sunday magomanaga ku Sunday kanitha na nangi magathie Saturday niguo cirokaga tene mbere ya cirika ikametagirira muri kinya ri niguo tondu riri andu maugaga atiriri ati daimono ri kana Saitani ri ndigigweta ritwa ria Jesu that's a lie citikite ikainaina citikite kinya ikainaina bandiko aikoro cia kuotera Jesu bandiko ri eno ucio ni kwandikitwo ungikegaragaria igithomaga Bible mani imani ithomete uhoro ikaumenya uhoro uyu ihotagwo naguo to ni ui no wanyita niguo in the throne room of God niguo hindi ria Ayubu mandiko maugaga ati hindi ria ariu a Ngai macamanagia niguo Saitani uyu akiurio we nawe uma kwe niguo akiwa nyuma kuriunga thi guku na kuria hapana pale niguo tondu tureriunga guku thi nuona iku in the throne room of God niguo mundu uria watura kaburi-ini wari na daimono iria cietagwo legion ri niguo erire Jesu we niwe Jesu muru wa Ngai ndehorire shortcut ya muri we niwe Jesu muru wa Ngai ya mumenya eni awoga ndeke kigweta Jesu atia brother ikumugweta na ikamumenya niguo ona ikuria riu ri hora Jesu ucio rauga ri ni tuwi ona ario skefa makiurio eni ni gitandikwo muno hora cio raria ni tuwi ona Jesu ucio rauga ni tumuwi wewe utinda okegamba ikiaruga i tandikwo mandiko muga ciathire inui yumbirite njaga na ruhi tukiingia kwa kathi yumbirite kathi na mbere tigirite mbere na thutha na jana kwendetwo haria thoko hunjitie mwirirei inyu daimono ici wewe na daimono toka puka ekiro we tigori mwe twarie ta thuri we no nguri atiriri tari we uju nguri atiriri uranyingata kaburi ni ndimuwi
tuge rĩngĩ Heze nĩ brother yakwa Heze nĩ ndĩmũĩ wewe wĩ wa mbarĩ yau ũkaha ikirutirwo wĩra nĩguo na by the way kũihũrĩte Ariwa Skeva gũkũ marahunjia na nĩmekuonanwo nao nĩguo rĩu rĩ jini ĩno ya arata wĩra wayo the mission nĩ kũhĩngĩca andũ nĩ gũthĩnia andũ na niĩ brother ndanathĩnio nĩ majini niĩ ũrona ni maũndũ mangĩ ngereire njĩraga andũ makoga nĩ kũro yani mũndũ akeciria nĩ movie ndĩronete but it is real niĩ maũndũ marĩa ndanona nĩ maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩguo maingĩ nginya gũkorwo nyũmba atĩa ĩnĩ majini rĩu majini maya ma arata rĩ kwĩ andũ mamahũthagĩra na andũ angĩ mamahũthagĩra me protection na akamĩhũthĩra ĩndũ rĩu the foundation nĩ atĩ wĩna protection wĩna ngai yaku nĩguo ũngĩhota kwĩra ũrĩa ũrenda ũkĩmĩonaga nĩguo na ĩke operation wĩra wacio nĩ kũdisturb andũ na maita maingĩ jini ici ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mena maproti nĩguo wanyita mũndũ ena proti no nĩ arenda rĩrĩ kĩndũ kĩngĩmũthĩnia ũgakoragwo mbeca iria ũrona irĩhaga nyũmba ikagũra ciana ciaku irio no ũngĩtua gũbanga gũthama ndũngĩthama agaikara kwa mũndũ mĩaka 20 30 ũguo nĩguo we ndũrĩ wona mũndũ ikarĩte kwa mũndũ kariũkanĩria nĩ arĩ kĩongo kĩega ũroria mũndũ we ndũrĩ wageria gũthama broti ũkaremwo broti wonaga wĩ nyũmba ũkona ibati rĩkĩhonderera he kĩndũ kĩrathiĩ kana ũkaigua atĩ mũndũ ũcio kena ũritũ nginya andũ marateng'era igũrũ ũkaigua nginya ũtukũ thaa kenda mũgokĩra inyuothe nĩguo yani tondũ ngoma rĩ nĩ arĩ kandi yake ĩrĩa athakaga nayo rĩu okorwo wĩ gapurani ũgũbangaga okorwo wĩna kĩroto gĩkũgĩaga kĩrĩa gĩkamanifest rũciũ it cannot happen nĩgetha ũtũre kũ mũgokĩria ũtukũ kũrĩ andũ maranjĩrorera haha na matukũ ciana ikarwara wĩ ũkarwara yani ũkorwo wĩna iniri wekora thaka we atĩrĩrĩ andũ makoragwo na thĩna mũno na matũraga andafia na mũtingĩaria tondũ mũtingĩra landlord let me tell you what I did koragwo ũkĩmenya let me tell you what I did in the days of my foolishness as a young preacher now in the days of my foolishness in the days of my youthhood ĩrĩa ya ndĩ mũhunjia mwerũ woka na ndĩ na mwaki mũno na niĩ ngaidai mũno nginya mũndũ ũkuĩte njagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo humbũrie hingũre kaburi na icembe ndĩmwe oka wewe Jesu auga gũtũrwo muoyo atĩrĩrĩ ndĩraikarire broti ta ĩyo and God revealed to me gũkũ ndĩ ũrĩa kũoparĩtaga nĩguo na mũthĩ ũcio nĩ arĩ mũthii mũno kũgera majuju na majini mau na ngirea tondũ ma energizagwo anyway you take this you come with another one na reke ngwĩre ngiuga ĩtini ũretire ĩtonie mwĩte no ngahakĩrĩ ũngĩ wĩna maguta gũtirĩ jini icio ndĩracikomia ta mbaca ngĩanjĩrĩria mahoya ma fasting ndĩ thikũ ya mũgwanja harĩ ngĩoya maguta ma anointing oil ngĩa mũndũ ũgĩ nyũmba yene broti kĩrimũ ngĩthi hingo-inĩ ciothe ngĩhaka kũrĩa meragwo mahake atĩ thakame kĩndũ tige ngwĩrĩma ngĩthi ngĩhaka igũrũ saidi na saidi ngĩti ciothe ndiamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ harĩa arĩ nĩ aranyona nĩ aronio nona thĩna ũrĩa twĩnaguo gwaku rĩ nĩ kamũndũ gaka nĩguo aya andũ tũgeretie kũnyita makarema kamũndũ gaka let us do something ndĩrakwĩra ndĩ thikũ ya kanana rũcinĩ rĩ ndĩraingũria ta hwaĩ-rĩ ndatũmanire mũndũ ũcio ũguo akĩhuhia ta ndume na twageithanagia wega akĩrĩ kĩrĩa my landlord nĩguo na nĩ ũthire gũthaka na augire atĩrĩrĩ anĩrĩuga atĩ na niĩ ndirĩ nyũkwa rĩu augire ndirikanaga ciugo icio anĩrĩire rũcinĩ na ndĩ na karũcinĩ gaka kega andũ makorwo nĩ manjia cai na niĩ wera ndirĩ nyũkwa ngĩmwĩra karĩkie mũthee akĩnguthũkĩra akĩhũra rũhĩngĩ gwa kumbe nĩ ũkĩta na mũrũ we akĩnjũkĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ makoria ndiĩ ndona mbara ta ĩyo ndahairwo na rika rĩa hũnaga nĩrĩo mũhonoku ũrĩ na mwĩrĩ ũyũ njana ĩkĩrĩ hĩndĩ niĩ kĩrĩ mũceke mũno ndahanaga uthi na matirĩ kĩrĩa makũria hatirĩ twataigua ũrĩa njia na hatirĩ ũndũ niĩ ndamwĩra ona tũtigeithanĩtie nĩguo nĩ makĩhũrire mbara yarĩ nditũ
Jana ngiri hono kwiturage opo yecetwo kuu ni mandaimono mau na ndimenyaga ikinjeta nginjeta atiriri ikarathi riu mundu wa Ngai ngwire ni anjirie cigo cia bata no ndamenyararire muno anjirie atiriri ndaimono ciana itirwaga onacio cina rigo ground mahitia ni maku niguo tondu ngikura broti ene na nduri na taito yayo niguo ndathamithirio muthenya ucio that very day ni uguthamithio aya na kiri kugira thuria kanitha moke magire muyuthi wake wao tondu ni ta icua-ini meyuthi giukane oyaga indo ciakwa itegubangwo igikiragwo ngari ngitwarwo na kuria ndathire gutwarwo nio marahotha nyumba tondu kiuma na mbia niguo kanyumba nyingire kanje let me tell you ni tondu wa urimu tondu jini icio ndaciuragia kiungiurio na ti ciaku we ti ciakwa wathi territory-ini ene niki ndathi gwika jini itikare kuu niguo nginya we mwene angiuka njira atiriri ni guku ndarithirie jini ciaregeire guku nginya ndacirega niguo ndarega kuruta magongona ciaregeire ku no nginya ukorwo na right kuma kuri the owner niguo jini icio cia arata nicio ikomaga na andu okay no anyita ukoi ikomaga na atumia ene ugakora mutumia ndarenda murume rwira rutagwo kihinyio niguo ni rohonge ugaga utuku no kahinyia na kahinyia rutaga kihinyio niguo no anyita ugakora family ni ya momoka tondu without kiria mutai na ngwataniro nikimureka niguo moikara uguo miaka iri ri muthuri ndeguthie nja nyeguthie anyitwo githe family ndia momoka mutumia ndio kenji kwigwatia no ndoi nikio ndakwehereire niguo mwaninirwo thiini wa that plot ni mwaninirwo family angi ni micii yao kwi mundu ugiraga jini iyo agamigira akamirehe micii akamiikia gwa Saimo okay as we talk nona na guku Runda na na guku Karen na kuria kungi kuria andu mathamirio nigetha mendie tondu ikarite igwaga utuko marurumbe angi njuki igiuka cikaraga kuu nicio cia dominatire mutumia uranjiririe atiriri ndirikania ucio aturaga arumagirwo ni magogo mugwanja no anyita ya nginya kuria taru aranjiraga nginya thaa ici as you speaking hena mo maragamba haha iguru riakwa ona thiaga ngandikwo kundu ngabutwo ni roho uyu wa guikio niguo atiriri ugakora mucii ni wina indo ciothe na ni wa bata no ene kumorire na maguru na gutwika no kugira kina kuu ngari cigerirwo mahiga tondu waingira cia buthiire kuu atiki eni waiguaga bafu mwetoro ukaigua gutheketwo bafu gugathekwo arume meho na atumia mathekete marameri kuu thiini wathi wahingura hati kindu ngĩukora gathabuni hau gathabuni tu kariguo riu andu makona handu ha kugiana na ũrimũ ũyũ gũrĩ uga no nĩ mũndũ ũyũ nĩ imba ngĩũka kũ approach ya ũgũre ti haraka kwendia ta kũrahi nĩ a succeed atia agĩkũingata na agũra mũgũnda waku na nĩguo arendaga ũyũ tondũ nĩ mo aragũikagiria yes aragũikagiria kwanza wendi at a throw away price kũrĩ andũ mathamĩtio nginya bũrũri ũyũ kwĩ mũndũ ũgĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ America njikaraga na thayũ ingĩcuka ũguo Kenya na ndaikũigua inegene na itara understand andũ marahua ihũni ndathi gũkoma eni oigua tarĩ mũtumia ũrĩa huaga kĩhũni ĩtagwo atĩa akauga Priscilla Waimani oigua gũtũ kĩhũni kĩragwatũra ũcokaga na ndege wengi ĩyo ĩngĩ hau eni na nĩ mũgũnda wanyu wendagwo ndũkanagĩe na igai rĩu wagairwo nĩrĩo ndĩrendwo rĩngĩ nĩ mũrũ wa thoguo ũmwenderie no mũndũ wanyu ũrakũhũra exactly we ũkoya ndege ĩyo ĩngĩ ũgacoka kamwĩra kũu ndigacoka ũgakuĩra kũu ũthikwo na wendia indo woka gũtirĩ mbara nginya rĩrĩa ũgacamania na mũndũ ta niĩ wĩna revelation maandĩko maugaga atĩrĩrĩ no thiĩ ũthome na nĩ ngwenda mwĩroreria thiĩ athome in the book of Deuteronomy chapter 33 and verse 6 no ambĩrĩrie Genesis 49 verse 1 to 4 Genesis 49 rĩ nĩ Jakubu akĩrathima ciana ciake agĩcira ndĩrarĩtie ũhoro ũcio haha agĩcirathima erire Rubeni we ndũgatherema you shall not excel nĩkĩ tondu we nĩ wahaicirio rĩrĩ wa thoguo agacoka yoka gĩtheko atĩrĩ he
nä må rå wakwa kwa icorä wakwa må thuri akiuga å guo rä å naciara uga nä kä nä ruo å guo nä må tumia wake akomire nake na Ruben ona ndiamenyaga kaithe nä amenyire ndiamenyaga no rä u thä inä wa rä tå rona mä thate 3 10 agäcamania na Musa niguo Musa no augire let Ruben live niguo akiuga Ruben atå muoyo na maciaro make maingä akä må rathima nä we wamweheririe hau niguo he njini ĩngĩ rĩu ĩno nĩyo ĩrahũthĩrwo nĩ rĩ nĩ politician niguo na aini niguo ĩtagwo Kundura Kundura KHUDURA Kundura nĩyo ĩrahũthĩrwo nĩ aini politician na hunjia okay yani nĩ ya kũgucĩrĩria andũ na powers mũndũ agĩe na power nene woka waina haha na rwĩmbo rwa ũrimũ atĩrĩ nginya cũcũ mũkũrũ arathiĩ gũkorwo na gĩkũrũ gũthuaga arathiĩ agathiũrũrũka hakuhĩ athũrĩrĩke na mũkonyo nĩ kũigua wega na nĩ Kundura wena andũ othe nginya athuri agima mena nderu ũguo cia hoiti ta cia Karathing'a marute gaciru meke ũguo tucangirie ũkona ngai nginya baba wanyu na mamu wanyu na andũ anyu me hau crusade-inĩ ĩyo agĩkwo mwana wakwa ngai maguta maratherera kana maguta ndĩrakwĩria andũ mendaga shortcut niguo nĩ njini ĩno mũndũ wanayo nĩ warĩithĩtie niguo ya kũmũheithia gwĩtĩkĩrĩka politician arogamaga haha karĩ politician igana manarumana na agathurwo wĩciragia nĩkĩ kamũtira kiri ngoma ici mũciragia gĩtĩ mwahe nĩguo ngatherema akauga niĩ ndirametire ngoma hĩndĩ aretara ngoma na inyuĩ mũretwo ngoma acoka etwo interview kerwo nĩ ũraririe mĩario very reckless nĩwetia andũ acio ngoma auga ndinameta ngoma ndĩugire atĩrĩrĩ andũ nĩ makomaga agathondeka ngomagira thibiringi gĩme nĩ ngomaga we ndũkomaga we rĩu mũndũ wa kũmwĩka interview rĩu ndũkomaga we nĩ ũgũkira munapubazwa niguo andũ makamũthura na magakena mũno mũhunjia kũrĩa hunjia ingĩ mũno mahunjagia nginya makĩrumanaga na Sunday gũkoragwo kwĩhũre gũtikorwo iti maita merĩ ũrĩa kũrarĩ ĩni na ngagĩrĩrĩkaga every Sunday niguo nĩ Kundura brother nĩ Kundura then if you say that CMG nĩ kuga ngai ndarĩ na hinya ngai ndarĩ na hinya wa kũgucia andũ but many people that don't want the process niguo andũ arĩa mena andũ aingĩ mũno mahunjagia ũngĩthirikare thĩ na athuri acio mũndũ wa ngai ũthikĩrĩrie rũgano rwa process yake no ũre ona ndũngiuga ndĩrenda kũhunjia Tanzania acha ndũngiuga nĩ maũndũ marĩa agereire nĩguo rĩu rĩ tũtigĩthiĩ njini ĩyo ĩngĩ nĩgetha thiĩ ndĩkĩtie nĩguo nĩgetha andũ mamenye ũhoro ũyũ nĩ wama he njini ĩtagwo makata ikaraga graves-inĩ na makata nĩyo ĩikagĩrio ciana ũraigua mũndũ ũgũrũkĩte nĩ gũthoma atĩ ũcio aragũrũkire nĩ gũthoma ndakorwo ũgũrũkĩte nĩ gũthoma nĩ ndigiri ĩyo ndĩkanateithie aciari agaikĩrio njini ya makata akagũrũka nĩyo ĩtũmaga andũ magũrũke andũ angĩ ũrona magũrũkĩte ti thĩna wa meciria aca nĩ kĩndũ angĩkwo deliverance kiume na mũndũ ũcio etũrĩre nĩguo nĩ njini ũgakoraga mũndũ atũraga nĩ ũrona mũndũ ũtũraga na gĩkonia kĩna ũiro nĩguo nena ũiro nena gĩko taki ona mũngĩmũthambia kaba teng'ere athiĩ garagari kĩara nĩguo nĩgetha acoke gĩko to makata nĩ ya gĩko na ikaraga kũndũ kũu gũthahu tũburi-inĩ na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga atĩ athire magĩtwara rĩngĩ nyĩmbo cia ng'ania magĩcitwara tũburi-inĩ mathiĩ kũrutĩra njini ĩyo magongona ya makata andũ acio mathire monekaga tũburi-inĩ ũtukũ nĩ sacrifice cia njini icio cia makata tondũ nĩ kũu ngagwĩre brother I thank God nĩ tũthikagĩrĩria andũ arĩa ona ndaneka interview nginya kũrĩa Lang'ata brother ndũngĩikara kũndũ kũu ndũngĩthiĩ wambe hema ya tourist ũkomage Lang'ata ndũngĩhota nĩguo no kageria okorwo wĩna hinya mũiganu ũthiĩ ũrare kuo ũtukũ ũmwe tũcemanie rũciũ ũnjĩre experience tondũ nĩkĩ gĩko ĩno ndũngĩkoma njini cikorwo kũu ikĩũrũra nĩ hema ĩkorwo igũrũ kahumbũri ũkorio nĩkĩo gĩrire gũkũ nĩwe nĩ kwa na ndũrona kĩrĩa kĩroya no no igua mũgambo gũkũ nĩ kwa
gagathiũrũrũkio ũguo gagatengemanio pu ũga rĩu na nĩ kũraurwo gatengera kahama-inĩ karĩa kaigua rũhĩ pa mbara ĩrĩa ũngĩhũrwo ndũrĩ wacamania nayo ũguo gari wa skeva tondũ nĩ ũthire territory nĩguo ĩyo nĩ territory yacio nĩ Ngai wa gũteithirie hĩndĩ ĩyo ũga wĩ mũhonoku ndũgathiĩ gũcingata kũu ke ngwĩre rĩu nĩ ũngĩakinyire uge reke thiĩ ngacingate mabuto nĩ igũrũkie atĩ ndacoka kuo rĩu tondũ ndĩraikara kuu na ndĩ mũtungatĩri rĩu ũthi kũu rĩu ĩndĩ ndane mwaki ndathi kũingata no thi na Bible ndiakĩgĩrire na brother revelation ũngĩarutirwo nguo ũkaigua kĩhutahuti ndakĩgĩrire na revelation kĩhutahutio kĩgo ũguo ngũyũka moke njĩta mahoya kwanyu njuke njigue kĩrĩa mwanjĩtĩra ndikĩo ndamwĩra kĩrĩa gĩkuo mwaigua mũtikwenda tũrute kĩu rĩ nĩ ngũhoya mahoya marĩa Ngai ekũndeithia njoke nyimbe ndĩmũtige na njini cianyu nĩguo imũnyarire nĩ wanyita andũ aingĩ mathomithĩtie ciana nĩguo irĩtwo nĩ makata icio ũrona bara rĩu rĩ nĩ hakĩrĩ njini ĩngĩ na ĩno wĩra wayo nĩ kũhenia arũme okay ĩtagwo baradosa okay ũiguua mũndũrũme aronire mũhiki atĩ ndĩronire nĩ gũkinya mũhiki bara ndĩrahinga mburĩki ngari ĩracoma coti ĩrutaga magongona ũguo okay mũhiki mũthaka mũno ti aiki othe maheyagwo lift brother okay nĩ kuua wĩna magũrũ ma bunda wone amaigĩrĩra guo haha dashboard akoria atĩrĩrĩ na nĩ tuoranirwo aigĩrĩre dashboard-inĩ ĩtagwo baradosa nĩguo wĩra wao nĩ kũruta magongona bara okay ĩrutagĩra magongona bara okorwo we wĩna andũ aya ndĩrakwĩraga marutaga magongona ma thakame we okorwo wĩna any assistance ũrenda waneo baradosa nĩguo brother ĩyo wĩra wao nĩ kũrunja roho wa immorality okay na kũraga andũ bara roho wa immorality brother ũgathiĩ ũkona kĩhiki gĩthaka nĩ hĩndĩ wacuka gĩthumo mani ndĩrona mũhiki mũthaka ũgatwara rumu Ngai ũgĩũkĩra rũcinĩ wĩika ũkarigagwo kũrathiire atĩa nĩguo brother kuma hau maũndũ maku mothe makagwa nĩguo let me tell you na nĩkĩo nĩ wega kwĩmenyerera mũno nĩguo na nĩ njĩraga andũ na interviews twĩkaga tondũ nĩ ũkĩwĩ ndĩ pro mwena ũcio nĩ hotaga nĩ wega kwĩrora mũno ndũgakorwo mũndũ ũrĩa ũtũmĩirwo rĩ he kĩndũ ũkire kũhura nĩguo tondũ no kwa ina mission ya kũhura roho mũna nĩguo baradosa wĩra wake nĩ kũhura nginya immorality athuri ene matũraga nake bara nĩguo nawe ũgakorwo nĩ warehe roho wa gũthata gwaku mũciĩ ũndũ ũrĩa wothe mũrekaga nĩguo ndũra succeed na wagĩkoma nayo rĩ tũtikĩaririe ũhoro wa principle ya gũkoma na mũndũ nĩguo you become one part nĩ mwage covenant nĩguo yes you are in a covenant nĩguo rĩu rĩ nginyia hau kana njuge wengĩ ngwĩciria tũkwamba gũkinyia hau tondũ nĩ episode tũreka rĩ nĩ continuous yes rĩu kuma hau nĩ tũgũcokerera ũhoro nĩ tũingĩre hau twĩre andũ tũingĩre hau hangĩ twĩre andũ ũhoro wa Zirizari ciothe na Jabari Jabari by the way nĩwe tũmaga mũndũrũme mwana waku akaheo confusion agetagĩrĩra ndigiri ikĩinũka ona gacirora ũguo kĩga yani nĩwe tũmaga ũkore mũndũ kwa ngũkũ kiugũ mũndũrũme mũndũrũme mũgima nĩwe tũmaga ũkore mũndũ kwa mbũri ũgakoraga athiĩ na mbũri yakua tondũ tiwe nĩ Jabari agathiĩ na bunda ĩgakua na nĩ Jabari thĩinĩ wake it's not that person it's a spirit Kai ngwĩciria tũkwamba kũrĩkĩria hau ndĩkĩrie twambe tũrĩkĩrie hau na nĩ wewe na twĩna maũndũ maingĩ tũtarĩtie tondũ rĩrongire na ũhoro mũnene ũyũ na no nginya twaria aya andũ no nginya makũrwo no nginya makũrwo nĩguo tũkwaria nginya ũhoro wa jini iria cihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa international wa biacara mambaga gũthondekwo nĩguo andũ metĩkĩtie no nginya mathondekwo no tũkwaria ũhoro wacio no tũuga igũrũ rĩa maũndũ macio mothe Ngai ena hinya ndaumĩra atĩrĩrĩ noguo nĩguo ndauga nĩguo there is an anointing of God to deliver people nĩguo but before you are delivered you must know what is happening nĩguo no nginya ũmenye tondũ waga kũmenya nĩguo you will die my people perish for lack of knowledge nĩguo we ũrĩithagia jini na we wĩnacio okorwo nĩ ũiguĩte nĩ ikũnogetie nĩ inyarirĩte tondũ there is repercussions nĩguo tũraririe haha na ũrera andũ ngoma ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ nĩguo ũkũhenererio thikũ cigana ũna mũruzi indo cianyu ciothe
we oy ate ni muriithitie jini na mwina cio visitors niguo mundu ni ajarie visit you I have the anointing niguo to ni Ngai unjitite nie brother ndetirwo ni Ngai for a purpose niguo and I must do the work of God Jesu ugire tukuruta wira riu kwi muthenya niguo ni andu ingi muno marabatara maguta maria Ngai atwitiriirie nigetha makuruke ni andu ingi muno maraigua ni no twende gucoka gwitu gicagi mucie witu no twende gucoka nyumba yakwa ndagurite kare ndathamirio ni njuki itamenyaga ciumite ku nyumba kwathekaga andu mabati kuhurwo tuko na dirisha ukaigua mundu pu wathi ugakora atiriri dirisha yo ndikuite ona hanini no muguthiri uria yaguthwo niguo ni tarithathi mundu agithama niguo we shall restore you tugucokia kou tuga kuturuta igongona na ta uria ndiraugire andu aria wigua makioperate na mahinya mau matiathire kugira mahinya mau moko matheri they have raised altars niguo no nginya mundu atue matua makuga atiriri ona nie ni nguneana indo ciakwa uthamaki-ini wa Ngai irute wira amen wa Ngai nigetha riri na ni njohorwo amen mundu ukuigua ni biacara turahura ri ikara na jini ciaku niguo tugatuthumbure ikara na jini ciaku ikara na magongona maria makugiaga we gari rwana mo nginya haria mugakinyania but no wega kumenya niguo ona nie hario maundu manangitira hinya na ngaremwo nimo na ngathi gucaria ndungata cia Ngai iria ina higher authority than me niguo na makarwa bara na ndire ndathie moko matheri kwa Ngai no kwandu meragwo mathi moko matheri nikio turerwo haha channel-ini tuheane free tuhetwo free tikurihia turihagia but we must tell you the whole truth because the whole truth will set you free amen ndino nduga okiongerera tigatuka tukarekia hindi wengi mahe namba ya thimu namba yako ya thimu 0725217579 shokera namba yako ya thimu ni 0725217579 na ni ya M-Pesa ni tondu wa mundu kugua ni kurugama na ndungata amen hallelujah iko raini ya Jehova thank you muno na ndakwira this is a full series tureka series by the way tutingehuruka na ici tu episode 2 na ni tuguthie na ni tuthiete wega niguo na Ngai akurathime amen na gikugitire na tugitire muno niguo tuhote kuhunjia horo uyu wake tondu thiriria turaria tondu niwe turaririria ni Ngai ni uthamaki turaririria ni uthamaki wa Ngai na tingoma tura exalt ni andu turakura na tingoma turambararia hapana ni maturera andu ngitikira na njire andu na nie niguo njugaga kaba kwihoka Ngai ma na kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kihaka na maithori maundu macio mothe uraigua makiario haha ona aria makire thiini wa more ne ndirakiigua ria magagagio ukaigua mundu ni akorwo ni njuki tini kurathekwo bafu angaki no kirathimo kia Ngai ndukaigua maundu ta macio urikaraga gwaku ukaigua kwina presence ya Ngai na wega wa Ngai yani ukaigua gatu indo ciaku ukariaga wega uhorerete undu ria mwega no kuhoya Ngai na kumwihoka na kumweterera na gwitikira guthie process iyo ya Ngai tondu Ngai nake ambaga gugutura agakunengera na kiria akuigire Ngai ndanginengera mundu ungi na ona inye mutunyitwo indo cianyu ni maroho macio moru Ngai aromucokeria Ngai aromutunyanira tondu etagwo Ngai ni nguga Ngai wa muoyo aromurathime njoke ndimuririkanie ati mbere nene CMG nona ndina gatha haha haya ona rege gathaka muno ungenda gatha ngororaga tukiaria ni gathaka na kindu kiega we na kwina tuthaa tuingi muno by the way na ni ndiramatagathire video ingi ningi ndirae nayo haha na hena andu igana ona ndirakionire ndirerirwo ni metia tha icio na aikorwo hi no ende thate ino na to ino ndirakwira andu aya mena indo nyingi mena nguo cia ciana mena jacket cia ciana mena hoodie cia ciana producer ni ukumekirira hau indo icio ciothe nginya bagi ungenda kabagi kega ga gukua laptop kabagi ka mwana waku ka guthie thukuru indo icio ciothe ni ukuhura na beno ndenda ukuhe haha ya thimu na ndugetigire ona hanini no ngithie kuria mwena wa Facebook no umone mareita best price shop mena indo nyingi muno na indo njega muno best price shop mena indo nyingi muno ungithie Facebook ni kumakora kou ni mapostite indo iria ciothe mena cio nginya iratu cia ciana deko cia nyumba ni ndona ni marendia nginya duve na marakwenderia na bei njega muno makiria ukuhura na beno ya thimu 0115 970 138 0115 970 138 kana ona no hure na beno ya thimu
ni 0113 504 043 0113 504 043 kana nani no hurire thimu na wakihurira thimu niguku link nao na ndirakwira delivery urareherwo nginya hari uri ukareherwo kindu kiria wetia gathaa ta riu muthi ndekira ka black twathie seti ningi ni ukuona ndekira ka white twathie seti ningi wone ndekira ka gold oguo ni andu mena tuindo twega muno nginya wenda smartwatch no wakimenya nginya winayo haha uguo ni umenya gukihurirwo thimu exactly ni no koera thimu yaku wenda smartwatch mena indo cio ciothe so call that number undu ngegurikania by the way Paul Comfort Logistics ni marakwenderia mafuku na ni mafuku mega na by the way ni nyonete response njega muno kuma kuri aciari aria othe magurite mafuku maya from day one tondu mafuku macio twamatangatha rita ria mbere ni kuri aciari moire ikinya makiko ni makwenda kuinvest na mafuku macio na mahote kurora ciana ciao mamagurire material iria ciagirire nigetha mahote guthoma ejo speaking ni hurirwo thimu ni aciari makinjokeria ngatho muciari akanjira mwana wakwa arari na thina wa githungu topic fulani ndara understandaga wega ya mathabu sciences ndarekaga wega na kuma ndamugurira mafuku macio riu ni ndirona ni hena improvement ona arimu aria makoretwo makigura mafuku macio ni manjirite ni mafuku mega muno ciana ni cirathoma magabundithia ciana na cikanyita principal aria mugurite ngeja murathime na ni murona uria ndiramwira haha ti maheni nima uguo wewe muciari we huna wina mwana hihi ungenda kugurira mafuku maya ukuhura na beno ndirakwira ona towe ona ikorwo wina sister yaku kana brother yaku ikorwo wina diaspora na wina ciana cia ngenda go surprise guku ciana cia sister yaku ciana cia brother yaku ciana cia tata wanyu gura mafuku maya na gwire ndukerira na ndirakurire kwina mafuku ma CBC ma primary mothe ma high school akorwo mwana waku ni hindi ni candidate ni hindi arenda gwika kiranio hura na beno 0725 268 660 0725 268 660 na delivery ni countrywide. May God bless you so much. Nitumwendete muno na Ngai wa muoyo murathime na mwike wega. Thank you. Muri agathikiriria. Leto riako ni Samuel Kimani Wanganga na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources tamafuku na dutithanagia wira na publishers megatu na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision so non subject ciothe. Ugienda kwaraniria nani namba yako ni 0725 268660 0725 268660. Newega muno na mwathani amurathime.